Ngai umwire he umuri kokwe kwenda guikara thi riria kuranyita gitinde gwashika tahurira Jesu roho rwega tunina ihoru goko na ugererie Ngai na guture Ngai na ndari hindi agatiga gutuika Ngai na wa Esther na nyina wa Esther o kwanoro uguo Ngai amwendagira maundu mega na nikyo Regina haha na Sir James Regina ugeti aganewe agatiwe mucoke muge Ngai uria mutherire ni ekuhotana thina wa muci uyu nigetha tucokie kuri mutungatiri aine security amwe gukumutaka make kogie haria service yathira tugugitamburukia nigetha service ndigagitukane kaundu tugiuke wega geithia mundu high five umwire ndingigitukana Maturugamite oro uguo mwathani arogocwo mwathani arogocwo ndumiriri yakwa ya macakaya tukuina thiini wa rwimbo na ithe wa Esther rwimbo rwakwa rumumiririe o uria tuinaga nawe tuturagio ni kwiyumia na tha cia Ngai na family yaku na ninge mucokerie Ngai ngatho ni miaka iri aramuhete Ken tutiri na gitumi gya kumunegenia mwiyumie na tha cia Ngai iromutoraniria DJ tuturagio ni kwiyumia ngwiritwo ni ukwiritwo one last video hadithi emudu kwenda kwalilia osho modinekanie osho dese kokoro ibelio biuyado kwirina odoria oraruirwa yoria umana na ndeimire bigamwetera opinioni atakana guoko kumwe na iguru uguo tokoragia mikweyomia o hamwe na thacia Ngai ino rinde kwenda mundu wagukwa korona ihenya tokoragia mikweyomia ona rinde kwehinya ino rinde kwenda mundu wagukwa korona ihenya oro Jesu ndeomie amenya kuria ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na Maria cia kawaida era duwe ni dungata magade boro butheka makera na gakaide oya rĩu moko merĩ na igũrũ merĩ Mheshimiwa Murabe. Ora na hinya. Musawenda todo iraga. Nanga ya moire oguo. Na ke mutu amohonokia. Ndakuru ndale modamu. Jesu akimwetara oguo. Riu recordination Hobokera cio muriganetio muithireke hau. Umwere oguo. Ona ara mena family no mere yuko. You don't have another choice. You must remain strong. Nikulika imatuine muiga wa cieraniro ikigandaria njerera ona wendwa mucere none harabatarania wiyumie no mwetere Ibrahimu na Sara amoko maina iguru tuine kora cia muico tokoragia mikweyomia o hamwe na tha cia Ngai ino rinde kwenda mundu tokoragia mikweyomia ona ninge kwehinya ino rinde kwenda mundu. Asante Regina.
wetagwo na Ngai mutheri tuneta muthuri gwetwo Sergeant sijui kama ako nayo. Yes, hiyo ndio ya mwisho. Ya mwisho. Na Gatanga Queen uko kihari guthoma eulogy. Pema kingine. Karwa Diego. Hola rohe. Pero voy de igual. Ta utekarire thi. Age kamadafu. Mawe doyo nire. Omwendete naguo. Para wa moro erire. Otonga wa moerire. Konyitanira nake tuge. Ngai mutheri. Tarora kuria nyumite. Kona Ngai mutheri. Tarora ria nginyite. Kona Ngai mutheri. Ona kuria ndirathie. No Ngai mutheri. Ndimwongeire maica makwa. Oe Ngai mutheri. Andaraita manathondekwo. Nakujokerera. No Ngai ndariareka. Magacĩra wĩra-inĩ. Mũrũi bara mwega. No wahete rũtha. Atuĩke ndereba. Ndereba mũnene. Ndarora kũrĩa nyumĩte. Ona Ngai mutheri. Ndarora harĩa nginyĩte. Ona Ngai mutheri. Ona kũrĩa ndĩrathiĩ. No Ngai mutheri. Ndĩmwongeire maica makwa. Owe Ngai mutheri. Hola rohe ndũkanogethe. Ndũgatie rohe we. Nĩguo. Ruo anadonya. Rogadia goro. Gatona kerine. Kurira kuo. Leifuluka ngora. Okaonia ngoro eno. Nasuoreru. Koimangedekaga. Tarora kuria nyumete. Kona Ngai mutheri. Tarora haria nginyite. Kona Ngai mutheri. Ona kuria ndĩrathiĩ. No Ngai mutheri. Ndĩmwĩhokeire maica makwa. Owe Ngai mutheri. Ndĩmũtambũrĩte. Na ngawĩkĩrĩra. We Ngai kĩhoti. Tũtikaruganwo. Ũrehaga kĩande. Ngarĩra ngahona. Ngaruma ndĩna hinya. Mwerũ kwĩ mbere. Ndarora kũrĩa nyumĩte. Kona Ngai mutheri. Ndarora harĩa nginyĩte. Kona Ngai mutheri. Asante, asante. Ona kũrĩa Thank you tukwamba gukinyia kigoco hau tuikare thi. Thank you mutungatiri. Kengwire undu umwe mutungatiri ati aini aya me guku a nyimbo cia mwena uyu ungi nibio mahunjagiria ni aku na turendo mahunjirio othe mahonoke na wakamwiria mahonokete mainage Ngai mutheri igongona riarika umahe kamweke ndagika ĩmwe na wi mutungatiri mwega na ninjui ni utwendete nduri wa kuithia tuhuriri mutungatiri tuhiro wega. Thank you Ben. Asante sana. Gatanga Queen. Please you to the merugano as eulogy that is. Uguthoma na ruga ya Gikuyu. Ugote kuigua Gikuyu tafadhali. Page number 6 in case you may not understand or you may not be able to know what you are saying in Kikuyu. Please turn page number 6. You'll get the eulogy. But for now is the Kikuyu. Murega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nyendetwo Gatanga Queen na rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa usanii ndĩ mũini ũrĩa ũmwe wa arĩa marethegea kuma gũkũ Gatanga no marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui wa Naomi
kana Wambui wa Gakura. Uko nĩ kwa Mayanko, Ken nĩ kuzo yakwa. Rekei tũthome rũgano na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Rũgano rwa mũtigairĩ Kenneth Kĩrehu Kĩgia. Gũciarwo. Kenneth Kĩrehu Kĩgia aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Kĩgio, Gatanga Sub County, Murang'a County, mweri 5 wa 3 1994. Nĩ aciari ake nĩo Mr. Peter Kĩgia wa Esther na Irene Wairimu, arĩ mwana wao wa kana. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Immaculate Wangui, Esther Nyakĩũmba, Nancy Wanjikũ na George Mwangi. Ararĩ mama wa Sinclair Kĩgia, Omar Peter Karoki na Ke Kĩgia. Gĩthomo. Kenneth Kĩrehu ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Joyland. Acokire agĩthamĩrio cukuru-inĩ wa ACK Thika Memorial, na thutha ũcio agĩthamĩrio cukuru-inĩ wa St. Paul Thomas Maragwa, kũrĩa arĩkirie gĩthomo gĩake kĩa primary mwaka-inĩ wa 2008. Arĩkia mathomo ma primary, nĩaingĩrire Brookside Secondary School mwaka-inĩ wa 2009, na thutha ũcio nĩathamĩirio cukuru-inĩ wa Heights Academy, kũrĩa arĩkirie gĩthomo gĩa secondary mwaka-inĩ wa 2012. Arĩkia mathomo ma secondary, nĩaingĩrire kwa NYS na akĩrĩkia mwaka-inĩ oro ũcio. Thutha ũcio nĩaingĩrire Inooro University Nairobi, kũrĩa athomeire IT na akĩrĩkia mathomo make kũrĩa mwena wa Zetech University. Kanitha. Kenneth Kĩrehu nĩaingĩririo kanitha wa ACK Thika Memorial Church, kũrĩa abatithirio na akĩigĩrĩrwo moko okuo. Wĩra. Ken nĩakoretwo akĩruta wĩra wa IT na kambuni mwanya mwanya nginya hĩndĩ ya kũhurũka gwake. Kũhurũka. Ken arahurũkirio nĩ Mwathani mweri wa 3 mwaka-inĩ oro ũyũ tũrĩ wa 2025. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 31, nĩyo 31. Nĩ Ngai waheanire Kenneth Kĩrehu Kĩgia, na nowe wacoka kũmũiyĩra rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thank you. Nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. O ũguo tũrerana twĩna andũ aingĩ mũno mangĩenda kuga ũndũ kana kũina kũũmĩrĩria family, na koguo tũingĩra hĩndĩ ya mĩario, please wĩtĩkĩre kũhe kahinda kanini mũno wende mũndũ ũcio ũngĩ toguo wĩyendete. Bona Gloria, Bishop nĩekũndũmĩte kũrĩ we na nĩngũtũmanĩte atĩ mũini wothe make sure nĩakũhe rĩtwa rĩake, ona mũtongoria ũngĩ wothe ũkinyĩte please, nĩgetha ũrehere Bishop arĩhota kũma-acknowledge. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũgwĩta Mrs. Karanja nĩgetha arĩ handũ-inĩ ha family, nake Bernard Muna ekwarĩ handũ-inĩ ha thoni.